Bururi handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Mwiroreri mwende wa Ithaga TV nĩ twacokereire ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Tũrĩ mwena wa Mutidi Mwea Kirinyaga, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ngwĩraga mwiroreri wa Ithaga TV tũtigagĩra atĩ nĩtwakorwo tũgĩgũceria ngũndũ na ngũndũ. Tarĩu wĩrĩga Kirinyaga rĩ, Mwea we wĩrĩga rĩ, na nĩkĩo tũgũceretie twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gaturu. Oho mũthenya wa ũmũthĩ tuĩke wa gũthoma maũndũ maingĩ mainie na ũrĩmi. Hihi nĩ kĩgũtũmwa wĩingĩre kana wĩingĩre ũrĩmi-inĩ, wĩkĩrĩre ũrĩmi-inĩ nĩguo ndũkanakiuge atĩ ndũrĩ na kanyamũ hĩndĩ ciothe, ũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo mama we nĩ worauga atĩ itũra rĩu nĩ moĩ andũ mathiaga kwang'ania kwĩrorera ũrĩa mboga ikoragwo ci nene. Yes, na tũrĩ tabarĩra-inĩ ya bũrũri handũ warũma na tũcokereire ikereka-inĩ rĩa kerĩ, na no tũhe mawoni maku megie mainie na tabarĩra ĩno kũhĩtũkĩra namba itũ ũrona hau ũguo kana kũhĩtũkĩra SMS 23912. Mũndũ gwĩtwo Gaturu nĩ twacokereria na tũrarĩrĩria mũndũ megie ũrĩmi na ũcenjia wa rĩera ũrĩa mũno wĩkĩrĩirwo kiumia kĩu nĩ President William Ruto, kũrĩa ũkoretwo nginya na kĩgomano kũrĩa KICC kĩrĩa kĩhutanĩtie na kĩrehete hamwe atongoria a mabũrũri matiganĩte gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ nĩ amu ũndũ wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Mũndũ gwĩtwo President na by the way nĩ athomeire maũndũ macio, maũndũ megiĩ bio whatever icio ciahĩtũkaga kĩrathi ciahĩtũkaga ũguo nĩ ũgũtwĩra. Mũndũ gwĩtwo Wanja no cio nĩ ũndũ mwega mũno makĩria na no haria ma president nĩ akoretwo mũno agĩkĩrĩra ũrĩmi na nĩ ũndũ mũno makĩria kuma haha tũngĩenda kũmenya kuma kwĩ mũtongoria kana gwĩ chairman. Hihi ũrĩmi no cenjia wa rĩera na mathĩna marĩa mothe tuonaga ta mang'aragu, kĩu nĩkĩo kĩhonia gĩa bũrũri gũkorwo wĩna irio na wĩna rĩera rĩega. Ũhoro wa ũcenjia wa rĩera andũ nĩ marawĩkua tarĩ atĩ arĩ wĩra wa thirikari wakuona mbeca but ũcenjia wa rĩera ũra affect mũndũ individual, na kĩrĩa kĩratũma tũtuĩke affected nĩ atĩ rĩera rĩacenjia tũkaga kũhũthĩra technology iria ciĩkuo thaa ici. Tarĩu for example tene twahũthagĩra thimũ cia mbuthi, no ũmũthĩ ona mbuthi icio ndũngĩkora cia mbuthi ciathirire, tũgĩũka simu ya jamii ĩgĩũka ĩgĩthira, tũkĩreherwo thimũ ciarĩ na mĩnyugĩ. Rĩu ningĩ thaa ici ndona Gaturu arahũthĩra thimũ yake na guoko guoko. So technology, andũ ku adapt technology maũndũ nĩ maingĩ, andũ matiremagwo, no ũboro wa ku adapt technology thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ rakorwa very challenging, na nĩkĩo ũrona twĩna mathĩna maya tondũ rĩera rĩacenjia no nginya twĩtĩkĩre na ithuĩ tũcenjie. Twaga gũcenjia narĩo rĩera rĩtũcenjie, na rĩera rĩatũcenjia when mother nature atuĩka nĩ waratũcenjia nĩguo tũrĩkĩria. So we need to work together with the change and we try to mitigate that change tukĩhũthagĩra technology iria ciũkĩte. Na njĩra ĩmwe nĩ tũrarĩrĩirie kana twarĩrĩirie ũhoro wa gũcagũra mbegũ njega, mbegũ ĩgwĩtiria kana ĩgũtwarana na rĩera. Then twarĩkia gwĩka ũguo twĩcirie ũhoro wa mĩaka ĩrĩa ĩroka. Ũhoro wa mĩaka ĩrĩa ĩroka nĩ kuga tũbande mĩtĩ nĩgetha ũcenjia wa rĩera tũcenjie rĩu to one's good, tondũ gũcagũra mbegũ ĩratwarana rĩera gũcenjia it's not solution. Nĩguo ngũmwĩrĩte solution nĩ gũtwarana na rĩera tũrĩthondeke na tũgũthondeka rĩera through kũbanda mĩtĩ. Twabanda mĩtĩ tũgũcoketie mazingira marĩa matene ũrĩa twarĩ. So solution nĩ ũhandi wa mĩtĩ na ndĩranyitanĩra na mũnene wa bũrũri biũ ũhoro wa kũbanda 15 billion trees between now and 2030. By 2030 ũhoro ũyũ twĩnaua baridi nyingĩ hĩndĩ ya riũa kana riũa rĩingĩ hĩndĩ ya mbura, ũhoro ũcio ũcenjie na tũcoke back to normal. No tũbote gũ predict atĩ mweri-inĩ wa kana mweri 15 mbura nĩ ĩkaura, mweri 15 mweri-inĩ wa 10 no tũbote gũ predict mbura nĩ ĩkaura. No acio nĩ maũndũ marĩa makabotekeka kũrĩ andũ arĩa magakorwo kuo
2030 akorwo nĩ tũkũhota kuachieve agenda ya kũhanda 15 billion trees between now and 2030. Yeah. Haya, chairman, rĩu nĩ nguona ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa Monday, no ti nĩ ndĩrauga nĩ ngathĩti, ĩrauga atĩ gatagatĩ ka mabũrũri 20 marĩa mahutĩtio mũno makĩria nĩ ũcenjia wa rĩera, mabũrũri 17 nĩ makuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. No ũrakora ta rĩu ngĩtara gĩtarũ kĩa Africa rĩ, ona nĩkuo kwĩna mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ na hihi rĩera rĩrĩa mĩtĩ na greener pastures ũkĩringithania na mabũrũri maya mangĩ mana kũu nja. Hihi nĩ mahĩtia marĩkũ a Kenya mareka magacenjia kana magacũngĩrĩria ũcenjia wa rĩera, na ũguo nĩ kuga atĩ ũrĩmi naguo gacoka thĩ? Ũndũ wa mbere nĩ industries nĩ irarekeria kamboni nyingĩ mũno, na ona tũkiugaga atĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa nĩ kwĩna coverage nene ya mĩtĩ. It is not true. Tondũ for example, ona ndũgathiĩ kũndũ kũraihu, ũikũrũke waba kwanyu Kiambu, kwĩ hĩndĩ twaugaga wenda kwaria ũhoro wa kahũa ũikũrũke Kiambu. Kũu kahũa-inĩ nĩkuo gwakoragwo na mĩtĩ thĩinĩ wa mĩgũnda ya kahũa, no ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mĩtĩ, nĩ manyũmba. Gũkũ tũrĩ ũyũ warĩ mũgũnda mũnene na kwarĩ na mĩtĩ. So muonere witũ nĩu tũrona taka Africa kuna mĩtĩ mĩingĩ, but the population per meter square we are below average, which is not good for our environment. Na one, no nyende kũgweta kiugo gĩkĩ, I don't know whether you'll contemplate. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, the square meter iria ciarĩ kuo tũkĩheo ũhuru kana tũkĩheo wĩyathi, square meter cia bũrũri wa Kenya kana cia tĩri wa bũrũri wa Kenya iria ciarĩ kuo tũkĩheo wĩyathi itiongererekaga, no population itũ nĩ yongererekaga. So square meter per person nĩ kũnyiha ĩnyihaga. So angĩkorwo guka wa Gaturu kana guka wakwa angĩkorwo arĩ na eka 20, gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngakorwo na eka 20, tondũ guka wakwa agaire baba witũ acoke angaire na agaire arĩa mangĩ. So by the end of like now 10 years to come, akorwo guka wakwa arĩ na eka 20, niĩ no ngakorwo na gakuota kana ciana citũ igakorwo na tũkuota. Na hĩndĩ ciranyihia mĩgũnda kana hĩndĩ o mũndũ aranyihia gacemu gake ka mũgũnda, no ũguo nayo mĩtĩ tũrathiĩ na mbere na kũnyihia. So tũngiuga twĩna mĩtĩ mĩingĩ no tũkorwo tũkĩeheria. We need to do more planting, and also ũngĩrora mĩtĩ itũ na industry ya twĩna cio itiratwarana. Something else, mĩaka 10 mĩthiru ũngĩtara the number of vehicle iria twarĩ nacio then na iria twĩ nacio ũmũthĩ, it is totally different. So na irarekereria kamboni nyingĩ mũno iria irathiĩ thĩinĩ wa rĩera, ĩkathũkia ozone layers, na yathũkia ozone layers tũkanjĩrĩ kũgĩa na mathĩna maya twĩ namo. Ũndũ ũngĩ nĩ mafertilizer marĩa tũrahũthĩra, fertilizer iria tũrahũthĩra na ndawa iria tũrahũthĩra. Reke ngũhe karũgano ũngĩhota kũnyita nĩgetha rĩu tũtwarane wega. Ũngĩthiĩ mũtitũ nĩ ũkoraga mũrũthi, no ũgakora thia, na thĩinĩ wa mũtitũ nĩ kũrĩ nyeki. Mũrũthi ũrĩaga thia ĩrĩaga nyeki. Ũngĩnina nyeki thĩinĩ wa mũtitũ ndũgĩkorwo na thia na ndũkorwo na mũrũthi. Ũngĩnina thia thĩinĩ wa gĩthaka ũgũkorwo na nyeki nyingĩ, nao mĩrũthi ona akorwo ya ĩrĩaga nyeki ndĩngĩtũrio nĩ nyeki, so no ĩkũhuka ũtigwo na gĩthaka gĩtheri. Ũngĩnina mũrũthi, na rĩu ũguo nĩguo tũwĩkĩte, ũngĩnina mũrũthi thĩinĩ wa gĩthaka, population ya thia nĩ kuongerereka yongererekaga. So ciĩkũrĩa nyeki inine icoke ciumĩra na kũu gĩthaka-inĩ ciũke cianjie gũthĩnia andũ. Nao mũrĩmi oyaga ndawa, akoya fertilizer, agacoka akaingĩra kũrĩma atekwenda kũmenya maũndũ marĩa twathomaga tũrĩ anini, atĩ thĩinĩ wa mũgũnda nĩ kũrĩ tũtambi tũteithagia mũrĩmi na nĩ kũrĩ tũtambi tũrĩa tũthũkagia mũrĩmi. So oya ndawa kana oya fertilizer, akoraga tũtambi tũrĩa tũsĩvaga mũrĩmi, oraga tũtambi tũrĩa tũsĩvaga mũrĩmi, tũtambi tũrĩa tũnyariraga mũrĩmi na tũkongerereka. Tuongerereka nĩguo araigua arĩmi marauga kwĩna tũtambi tuingĩ mũno. Andũ arĩa mathondekaga ndawa, arĩa mathondekaga fertilizer nĩ mararehe tũtambi, but that is not the case. Tũtambi tũu twarĩ o kuo tene, no tũtambi tũrĩa twarĩaga tũtambi tũu thĩinĩ wa ecosystem, tũtambi tũrĩa twarĩaga tũtambi tũrĩa tũru tũkĩnyiva na tũrĩa tũru tũkĩongerereka. So nĩkĩo mũrĩmi arakorwo ena mathĩna macio ma
ma tutambi then tukahuthira riu ndacio dawa icio nyingi igathi na mbere na guthukia masingira maitu tene tugakoraga migunda itu kuramera nginya mushrooms makuno maramera everywhere no thaici matingimera tuhuthirite mafertilizer maingi muno ni mugwetirio horo wa munene itu wa buri ukorwe muthomeru maundu ma ungirigaca maundu ma biotechnology na maundu maria mangi ni tukubatara ku adapt maundu ma organic farming na to adapt science ya biotechnology tubuthire biologicals nigetha to introduce microorganism ira tuthukitie ira ciguthi na mbere still na guthondeka tiri witu na maria maturigiceirie na tuthi na mbere na kugia ona mbegu cia miti na turakibanda na cithi na mbere na kumera na ku multiply tutigaturio tubandaga miti twabanda miti ya machua ikanjia kwimeria twarikia guthondeka tiri witu through biotechnologies yes mundu gwitwo wanja na ciamania githiaga na mbere no twende kumenya uu he kigomano giki turuga kia Africa hena mundu ndronete wandikite message handu akoria tiriri ni twagia na kigomano gia kumenya uria tungicenjia tungihurana no cenjia wa riera no horo ni urahutania no rimi na muthamaki no ahutaniti na maundu ma urimi ni ikinya riri kuringi thirikari hamwe na sector ya urimi ingikinyukia despite kuga kana thegi wa kuga andu mahande miti ingikinyukia ni gugutigirira hena ngurani to kigomano twagia nakio na andu merwo mahande miti kindu kia mbere na kia bata muno ni capacity building na capacity building tugaga you can't teach old dog new tricks capacity building evatie erumirirwo kuri youth tondu ayuthi maitu nimo mabati kuhimbiria uboro wa mitigate ucenjia wa riera kugia na capacity building even to mashinani tondu thirikari ino itu tukiuga ni ya mashinani ni ya hasula abe athomithio maundu ma mitigate climate tukubanda miti kwina maundu maingi muno kwi maundu andu mabati gutigana namo ucini wa makara ni uru andu kugia na thirikari ige na program ona makanitha magia na program ona mashukuru thiini wa syllabus ito cia ngirigaca kugia na program irabota guteithiriria andu ria marathoma makamenyaga uboro wa ucenjia wa riera ni uroka andu ni marabatara kurima uboro wa kumenyerera maria maturigiceirie kugia na that capacity building to once our youth na arimi aitu na andu aturaikarania namo to kwaria micemanio-ini it is supposed to trickle down kuri andu aria mekuria mashinani ma understand turatura matuku mariku na ni undu uriku tubatie gwika nigetha tubote kumenyerera uboro wa ucenjia wa riera taru chairman gigeria gwiciria ni ati taru uguo wakorwo kiuga ati undu ucio ndugakorwo kirikirira hau uguo uthiete thiini na imagine taru uguo ru kwina export eno ni hinya mu Kenya ugukite guku murimi ugukite guku ni hinya akorwo akiriganirwo na ihenya undu uria akorirwo akiona ni hinya akorwo akiriganirwo mboga iri onire ariganirwo mbego iria akuire uria gie ni guko agika nacio ndina kiuria kihaha ndageri ku imagine ukira Njoroge ndagacine makara kana Kimani handu ati makara matiagiriire hihi niki kiu mbeu njithi magie ni gukorwo magika niguo kimatindikiririe hari urimi-ini ni advice iri kungihe mbeu njithi magie giko mehake giko niguo makorwo makiona mbeca niki kiu ki urimi-ini andu aingi mataramenya no nyenda gukwira wanja tu riu ndaigua riu we na nie we no wathomire ngirigaca no ki understand no nie ndaregire kume understand ona ndiro mutaaramu wa ngirigaca mabuku mara twathomaga namo twacoreirwo murimi akuite icembe mutarukire na giko no cio ti murimi riu no wanyitire maundu macio no uguo ti gukubati na niguo wiwa ndagweta uboro wa syllabus citu na system citu nitubatie ku instill knowledge ya ngirigaca thiini wa kana mindset ya andu aria marathoma uhoro wa ngirigaca kana aria me thiini wa macukuru maitu kurima ti gwita gwithiga ndoro urimi ni kurima wone mbeca urimi ni biashara oteri engi so to nginya withiga giko nigetha urime to nginya uhuthire icembe watukwana turauga uhoro wa minimum tillage to nginya ucimbanie tiri no uhuthire tiri waku utacimbaniti to nginya ucine makara kwina njira nyingi muno cia kuruga there is green energy no wina kagombe ni ukubota kuiga ng'ombe ciaku na wakirwo biogas to nginya utinde ukithiga makara nigetha ubote kuruga so kwina njira nyingi cia
cia urimi na boro wa kumenyera mara maturigiceirie tuteguthukia mara maturigiceirie tondu le twathukia mara maturigiceirie tugiciria kuri andu angi magoka kumathondeka Mother Nature ndagaturekera na ndakarekera njiarwa citu so no nginya twimenyerere uhoro waku ati no nginya ucine makara wacina makara so hot no mundu ni ena ng'ombe ithatu iraria gwake no ndahota guthondeka greenhouse ndarenda guthondeka biogas arenda gucina miti iraria gwake that is wrong arenda kururumagia ithei ira irumaga ikaruta ndogo igathukia mara maturigiceirie na kwina njira nyingi muno cia kuhuthira ona thitima ona solar so ni wega ku adapt maundu maria meku ma technology maria maratwarana na umenyereri wa mara maturigiceirie so uboro wa urimi one ti uhoro wa gwithiga ndoro ndireciria ndina ndoro na andu matige kwirwo ati andu maremwo ni guthoma mundu athia akarime urimi matukwete wa andu aria mararemwo ni kuthoma urimi ni wa andu aria marathoma tondu ndungiingira urimi-ini utakunyita maundu maria meku na ungiingira urimi-ini utakunyita no nginya batare mutaaramu mugutithania nake ikinya gwa ikinya na nikio turaya encourage tano no arimi no moke guku mathome na mone indo nyingi no maremwo ni kuthi kurumiriria maundu maria marathomire thutha uyu arimi marikia kuma guku nimekuoya marathi makioyaga nginya contact nitura encourage the stakeholder aitu mamanengere contact nigetha thutha uyu mamarumiririe tondu no nginya arimi arariu mekuo tumanyite moko na mwandu aria mathomu maikarete ku nyumba no kamara apply mawira online metreire makandikwa matie gutemetha mao mokire mathie migunda methe migunda tondu migunda ikuo ya kurima marime na urimi ni uri mbeca niguo on abas wacokia kiuria giakwa urikie mbeu njithiri maginde gwi niki kiu kingi macogire mingire urimi-ini tondu urimi wena ki wena mbeca urimi ni uri ni acoketie ndiciria mundu gwitwo Kamunyu kuria Kamahuri ni igua urimi ti wa mundu utari na mbeca mundu aingiraga urimi-ini niguo akorwo akirima mundu gwitwo Wanja hena uhoro wigi mainie na kugetha mai na muno makiria murimi na mai matingiaga na he mundu ringi kaingi areyurie kwa ihinda riri ringi twetereire Romino niki murimi angika na ringi mitaratara iri mwinayo murimi angika niguo kunina thina uyu wa mai Iya ni mukoragwo na mathomo macio kuri arimi yes ni tukoragwo ni tuthomithagia arimi uhoro wa gugetha mai na uboro nginya kugitira mai mara maingira tiri-ini tukumagitira ata matikore na riua ithomo icio ciekuo guku so no ukorwo tena uboti wa kugura itangi no ubote kumenyerera mara maingira tiri-ini uma conserve through technology ira irathomithio ni anyitite aitu mage kura yeah he murimi wi handu tariu ni tutue mundu wi haraihu ona ringi mundu wi Turukana na ringi tiri ucio ti munoru he uria mundu ucio angiambiriria urimi ringi ni makinya mariku angirima ringi ni rorira tabarira ugatiri anga no nyende mbegu icio mundu ucio angiambiriria scratch ati handu ena umona tiri ucio tathimitwo ringi ti munoru na no ende kwambiriria urimi mundu ucio angikinyukia makinya mariku mundu wothe aratuthikiriria kana aratwirorera o bari ari ni wega agiciria kwanjiriria kurima tanu gaturu ndungianjiriria kurima ukire uthio karime kuni guthi kuruta biashara na utumumu ni wega wethe mundu egukunyita guoko mutaaramu wa urimi tumetaga agronomist na agitech ni makoragwo na ataaramu bururi-ini wothe na ni free of charge mutaaramu ucio akunyita guoko akuguide uboro wa kumenya tiri waku condition yaguo uboro wa guteithia gucagura mbegu uboro wa guteithia gu speculate ubatie kubanda mbegu ri wira ucio wothe ni urutagwo kuma uko agitech ona ataaramu ya me uko mother stakeholders mena ta ataaramu bururi-ini uyu wothe wa Kenya murimi angenda kwanjiria kurima ndakanjirie kurima wika ni wega ete mutaaramu amunyite guoko mathie ikinya gwa ikinya na mathie ikinya gwa ikinya murimi ucio ndagathie uru no nginya one umithio na
wigithia wake wa mbeca no nginya angiona kindu na ahote ku multiply indo ciake na agie na utonga. Yes, mundu gwitoga turu uria tugwika ni undu wa nginya mathaa kuringana uria turero ha ni mwirekeri wakwa ri tugukaru haria maundu mari mwirorei akorwo agithoma maundu maigana ona mege mainie no rimi na ucenjia wa riera na ni njui ni akorwo akimenya kaundu indi he mundu reyuria atiriri Agitech aya ri hihi makoragwo kunako hena mundu winyiri tha ici akorwo akiuria atiriri hihi ingimanyithia na njira iriku mari kunako o undu mwe na namba ya thimu na ciugo cia mwisho. Agitech makoragwo barabara-ini ya kuma Makutano guthie Embu tauni ni witagwo Mutithi thiini wa Mwea in Kirinyaga County. Ukiuma Makutano ugiambata na Embu ni ukuona Agitech Seedlings Limited mwena waku wa urio nikuo makoragwo na ungienda kwaraniria nao no ubure namba ici 0714 816 184 jokere ringi ugijitikiria gaturu 0714 816 184 na no hure 0782 436 616 0798 243 616 ugibura namba icio undu wothe ungienda kumenya wa Agitech na ungienda mundu wa ukagukunyita ikinya mutembe nake ikinya gwa ikinya ni uguteithika na ugikorwa no ubote kuingira kwire Agitech ndagutariria ni Makutano Embu Road ukiuma Nairobi ukinya Makutano utana kinya Mwea town ni ukora town ya Mutithi they are just there hapo tu kwa barabara ni uguteithika tuguthie na mbere tuki empower murimi na rucio mundu ungikorwa no ndanahota gukinya umuthi ona rucio turi guku tukathie na mbere na urimi na njokerie arimi aitu ngatho na other stakeholders ona inyui Ithaga TV ni undu wa kunyitana na ithwe muthenya wa umuthi twacokia ngatho na nitukenete muno na mwene nyaga murathimo. Amen. Aya mukira irathimo. Ndathia mukira amen. Yes. Na ni mundu gwitwo wanja. Ndukaigwa ciuria cia muthia, ti cia muthia. Ciugo ciakwa ngirikia. Ciugo ciakwa ngirikia na ti cia muthia ni gucokeria mwiroreri witu ngatho na ngihoka ni aguneka tondu na ni ndaguneka na ndamenya atiriri in fact andu aria me mbia ni ari mutacia oro cio ni ngwiciria rito riakwa ni Gaturu wa Njeri tugicokereria ri ni nganga konde murimi. Yes, na ni ngiuga ciugo riu twabundithio undu mweru tukoretwo tukiuga cia muthia ti cia muthia cia mwisho tukirikireria ni ati ni twakena muno makiria ni ugwa wakorwo twaranite hamwe na ithuĩ tumana chairman Mureithi guku kwa Agitech ni wakiona ni mugunda muthaka ni wakorwo kiona mbica cigana na itiganite na maoni ma akenya maria tukorwo tukirikireria namo ni hakwa rito riakwa ni Wanja wa Wambui ti kungi tabarĩra ĩno yukaga ni gwa Ithaga TV na no waranirie hamwe na ithuĩ kuhitukira SMS 23912 23912 kana tuhorete thimu kuhitukira namba 0797 444 000 na ngwiraga tabarĩra ya bũrũri handũ warũma na Ithaga TV tukoragwo tumagaritio ni kambuni ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria makwiraga utweke muigithia mugi weigithia tĩri-inĩ wigwatĩre haku taru ugure mugunda kwa AMG ucokeru uhande mboga ta ici uke kwa Agitech ugure mbegu uhande ta imagine ĩndũ atwĩka gĩtonga. Yes, na tũgũtigana mawoni ma akenya muno muno makiria arimi aria mekinyetie Expo 2023 Grand Expo 2023 ya Agitech Seedlings mwena wa Mwea. Cione cio ciugo cia kutukirikia. Ciugo cia kutukirikia. Gwiciria mahinda maria tukoretwo twinamo twita arimi twita makambuni maria matungataga arimi ucenjia wa riera yes nima ni ucenjetie njira cia urimi na ni ukoretwo na ihinga itiganite na gwiciria mibango iria igitwo ni thirikari ni private sector as well as a non-governmental organization ni guteithiriria arimi muno kuadapt njira njeru technology njeru dawa njeru cia urimi ta ithuĩ tũndiragi na andũ a mũcere nĩ marĩ thĩna mũnene mũno wa kũndir na ndinoho na tũtambi tũngĩ
Kwoguo ona atongoria magĩũkaga conference-inĩ icio ciĩna cio cia climate change nĩ tũkwĩhoka atĩ funds ona iria cikũreleaswo nĩ igũthiĩ gwĩka research na gũthingata ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria arĩmi makorwo na maciaro mega na ũrĩmi ũtuĩke kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo mena mo. Akenya nĩ ngũmorĩra gĩtĩo atĩ matuĩke ma kũhĩmbĩria technology nĩ gũkorwo ta tuiga chemicals twĩna mbegũ ira take very short time gũkorwo nĩ ciakũra na nĩ tũkorwo tũkĩrona food security thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũgathe William Ruto nĩ arera andũ tũkorwo twĩna food security na maratũretera nginya mborea na nĩkĩo twĩna gĩkeno tũhiana tuiga chemicals kũnyitanĩra hamwe na thirikari kũretera arĩmi mbegũ njega nĩgetha tũgĩe na food security thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Marĩtwa njĩtagwo Nyamu, imite kambuni ya Truvet Techno Systems Limited ikoragwo mwena wa Thika. Ta rĩu rĩrĩa arĩmi mararĩma he maita maingĩ mũno makoragwo makĩgerera tondũ rĩrĩa twĩ field work nĩ tũkoragwo tũkĩruta mawĩra macio ma kũmateithĩrĩria nĩ ũndũ wa production yao ĩthiĩ igũrũ. Rĩu mathĩna maya makoragwo mũno na arĩmi, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ tũtambi. Rĩrĩa kwagĩa na tũtambi mũgũnda mũrĩmi ũcio nĩ aremagwo nĩ kũmenya gatambi gaka getagwo atĩa, kagĩo control nĩ ndawa ĩrĩkũ. Na rĩu ndĩrathiĩ nduka-inĩ ndawa ĩrĩa athiaga agetia kũringana na ujuzi wake. No nĩ wakora atĩ ndawa ĩrĩa athiĩ etia gatambi kau gũtirĩ ndĩngĩhota gũkanina. No rĩrĩa twaingĩra mũgũnda twĩta agronomists tuthiaga tũgakora arĩmi acio tũkamera ndawa ĩrĩa yagĩrĩire kũnina gatambi gaka nĩ ndawa mũthemba ũyũ ĩna molecule ĩno. Rĩu nĩyo tũhotaga gũteithania na arĩmi. Kĩndũ kĩu kĩngĩ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ fertilizer, ũguo mekĩra fertilizer nĩ ũkora he andũ makinya mekĩra fertilizer magekĩra o haha gĩtina-inĩ kĩa mũmera, wakora mũmera ũcio nĩ wahĩa, wakora mũmera ũcio nĩ wakinya handũ nĩ wahoha na mũmera ũcio nĩ woma. No mũrĩmi ũcio wamũria nĩkĩ gĩatũma mũmera wake ũme ndakoragwo akĩmenya. No rĩrĩa waingĩra ũkamwĩra atĩ fertilizer ĩno wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra haha, wamĩthikĩrĩra rĩ ũthikĩrĩre no ndĩgakorwo ĩkĩhutia stem ya mũmera. Rĩu maũndũ macio tũkoragwo tũgĩteithania na arĩmi ya twĩ field work na ũcio nĩguo wĩra tũrutaga. Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Batia David kuma kũrĩa Kĩnangobu, ndutaga na kambuni ya Truvet Techno System. Na niĩ kĩrĩa kĩangenia ũmũthĩ na arĩmi nĩ mahota gũthoma, arĩa magerera haha nĩ twamathomithia maũndũ maingĩ na makorwo makĩgĩa na ũgĩ ta ũrĩa twamonia ũrĩa mahandaga mbegũ ciao, mahanda magekĩra fertilizer o hĩndĩ ĩyo. Mũmera ũcio ndũkoragwo ũkĩrĩa fertilizer ĩyo tondũ mũmera ndũkoragwo ũgĩte na mĩri tondũ mĩri nĩyo kanua ka mũmera. So nĩ twakorwo tũkĩmathomithia na arĩmi nĩ makorwo makĩmenya maũndũ maingĩ na oho no tũgũthiĩ tũkĩmathomithagia tondũ na rũciũ tũkĩrĩ o haha. Koguo arĩa matanahota gũkinya ũmũthĩ, rũciũ nĩ tũramakaribisha magere tenti ĩno ya Truvet Techno System Limited. Thank you. Ũndũ twabundithia mũno nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kilimo biashara. Tarĩu ta Truvet tũnginya ũhũthĩre base of fertilizers. We have the special liquid fertilizers. Mũhuko wa fertilizer rĩngĩ nĩ ũrakora rĩngĩ nĩuma 3,000 ona okorwo tũrareherwo subsidy, no ũgakora Truvet nĩ tũrakũrehera special fertilizer ya 3,000 na he ũngĩ wa 7,000 na 6,000. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ about kilimo biashara ta Truvet, the cost of production. Indo iria twĩna cio rĩ, cost yayo rĩ ũgakora nĩ pocket friendly, nĩ ya go serve the purpose na ku increase production. Ũndũ wa gatatũ ni about mazingira, tondũ tũkũrĩma tu ũhoro wa mĩciri, nyanya na kabici na marĩa mangĩ, no tũrahota gwĩka atĩ ndawa iria tũrahũthĩra nyamũ cirakorwo cigĩka atĩ ũhoro wa mazingira. Ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa Mwea, wa Kĩrĩnyaga, mũrĩmi wa Kenya, mũrĩmi wa East Africa yothe, ngwenda kũmwĩra atĩ nĩ wega ũngĩkorwo ndwĩna kinya gũkũ gĩa kanya ga link na ithuĩ, nĩ tũkorwo na nyanda-inĩ tofauti na ndũngĩrora ta rĩu arĩmi nĩ mahota kuona product iria tũkoretwo tũkĩrehe thoko cia kũgeria kuongerera ũrĩmi, wako nĩ maciaro, kũrĩma mĩmera mĩega, wako nĩ ta mbembe, no ona mbembe ũrĩa iciarĩte wega ũguo mũrĩmi nĩ ekũhota kũruta production ya igũrũ na nĩ ekũhota gũkorwo onake agĩkũma thĩna mwena-inĩ wake. Kĩoguo rĩu nĩ nguga K+ nĩ rateithia hanene kũgeria gũkũma mathĩna acio, na ũndũ nĩ rehete quality products kuma kũrĩa Germany ina potassium, kĩndũ kĩrĩa andũ makoretwo makĩaga thĩinĩ wa thoko mũno. Kĩoguo niĩ nguga andũ nĩ menderee kũrĩma na product icio na nĩ megũteithĩka. Wakorwo nĩ kĩndũ ta mũcere gũkũ Mwea, nĩ tũramareheire product ĩretwo Corn Curry na nĩ marĩmĩte nayo, nĩ mararĩmire nayo kĩmera gũkũ na nĩ marona maciaro. Aha nĩ demo ĩno ndĩthondekete ya mũcere, nĩ ndĩrarĩmire na kĩndũ kĩu gĩtagwo Corn Curry na tũratopu na nyamũ
witagwo ammonium sulfate sorry AMS yumite kuria Germany na aria mokite haha ni makenete ona yororete mumera ucio ni urona ni mumera una riri na ni ugukorwo giciara wega wako ni ta kindu ta mbembe wamirora mwena uria ungi na ni urona ni mbembe gukorwo ina maciaro me iguru wako ni ta nyanya ni urona gwetu ina maciaro mega kego nguga wako wi murimi geria ufuatane na andu aya angi kiria marathi kuthoma na akondu kuhota gutukinyira ndu kuhota guka no turore nenda-ini ni tukoragwo kuo na hau hangi ni kumucokeria ithaga TV ngatho ni undu wa kanya gaka guka gutu interview na guka kugeria gukinyithia uhoro mwega niketha muhote gukinyiria arimi a Kenya uhoro uria wagirire Ngai amurathime na mwike wega na mutuike magukura tutuike twa kumuona kaingi asanteni sana merigirira makwa ni ati expo ino ya Agitech umuthi ni guteithiriria arimi kuona njira njeru cia urimi na ati ni megukorwo makiadapt njira icio njeru cia kurima migunda yao na ati maciaro mao ni meguthi na mbere kuongerereka. Bururi handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgi.